Gũkũ nĩ gĩcagi kĩa Mberi gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na thiũ cia andũ aingĩ gũkũ itũire na maithori na ihoru nĩ ũndũ wa endwa ao kũra na njĩra itaramenyeka. Gũkinyĩria rĩu makĩria ma andũ 10 nĩ morĩte, angĩ nginya kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 15, na matigaga thutha ciana ciao, na angĩ mawĩra manyotagĩrwo nĩ andũ aingĩ itũra-inĩ rĩrĩ. Gũtirĩ mũndũ ahotaga gũtarĩria tondũ mũndũ aumaga ũgu akathi akora na akora, no tutimenyaga nĩ atĩa gũthiaga na mbere. Twana metha na tuturaga twethaga, twanorĩrĩria thirikari nĩ ũĩ, andũ aya manethwa njũĩni, andũ aya manethwa mũtitũni, andũ aya mananĩrĩrwa, na nĩ tũrigagwo mũno nika kũthiaga te na mbere tondũ andũ nĩ moru na nĩ moraga, na gũtirĩ mũndũ ahotaga gũtarĩrĩkia tondũ tarĩu gatagatĩ ka andũ acio mothe morĩte, ũngĩthikĩrĩria history yao mothe, mũndũ ũrĩa onekete no mũndũ o ũmwe. Tarĩki 25 mweri wa kenda mwaka wa 2005 nĩ mũthenya ũtakariganĩra kũrĩ bamĩrĩ ya Moses Ndambĩri rĩrĩa mwana wao wa mũirĩtu orire, na rĩu nĩ mĩaka 17 o mamwetagĩrĩra. Agĩtĩra wa kũthiĩ nde nyũmba nĩ twaimire twĩkora mũrango ũrĩa wa kuma na nja nĩ mũbingũre, tukiuma tukiona kweli mũrango nĩ mũbingũre, tukĩthika bingo kangĩ gagũthiĩ na kũrĩa kahwainĩ tugĩkora nako nĩ kabingũre, rĩu tũgĩcoka nyũmba tukiambia gwĩcũrania athi. Bamĩrĩ ĩno itarĩirie mwana wao ndahĩtĩirio kana agacongoirana na mũndũ, na kĩrĩa atigire na thutha nĩ kana ka rũkenge karĩa makarerete na gũtuĩka mũndũ mũgima. Rĩrĩa mamwĩciria macokaga na thutha na kũrora mbica ciake, o makĩmũhoyagĩra o kũrĩa angĩkorwo arĩ ahutio acoke na mũciĩ nĩguo macokwo nĩ thayũ. Koguo niĩ ndingĩmũria o kũrĩa angĩkorwo tondũ tũtiaritanĩtie nake, angĩcoka gũkũ mũciĩ amwarũ a ng'ina nĩ magakena tondũ matũraga na kĩeha na maithori, nĩ magĩre na mĩciĩ yao othe, tũtũraga banethe wake na kana kau, tũrĩraga na tũragia kaĩ athire na mĩaka ĩyo yothe 10 na kĩndũ tũtarĩ tweigua ikinya rĩake kana tũkerwo nĩ mũndũ nĩonete kũ kana nĩonekete kũ kana kũ. Twatiganire nakĩo akĩrĩa na kĩnyua na gĩtuĩka nĩ egũthiĩ toro. Rĩu ũtukũ nĩguo mwarĩ wa nyina atũkagĩria tondũ kana gaka karĩ kanini, kana kau atigire karĩ kana kanini, na magĩkomaga nyũmba ĩmwe na mwarĩ wa nyina wĩtagwo Margaret Wangeci. Rĩu ũtukũ nĩguo okire agĩũka agĩtwĩta agĩtĩra wa kũthiĩ rũĩ rũrĩa rwĩtagwo Nyamindi, tũgĩciria no gũkorwo pengine athiĩte agaikia rũĩ nĩ marakara arĩa ithuĩ tũĩ marĩ moimĩte kũ, tondũ gũtirĩ mũndũ mahinganĩte nake gũkũ mũciĩ. Rĩu kumagia hau arĩkia gũtuĩka nora, nĩ twathire tũkĩribota na twaribota tũkĩambia kũmwetha. Kũrĩ mwaka wa 2000 nĩrĩo ihoru rĩaingĩrire mũciĩ wa Jerry Muthoni, ũrĩa mwana wake warĩ mũrutani orire gwĩtuĩka atigire era bamĩrĩ yake athiĩ kũgĩra mũcara taũni-inĩ ya Mũtũgũ. Athomithia kũu mũthenya ũcio wa mũico onirwo kĩa Mũtũgũ na agĩtuĩka nora tũkĩmũcũtha agĩtura. Tũgwe kĩaba kĩingĩ mũno nĩ wathome witũ ũguo orire, nĩ twamwendete mũno tondũ ona athire without notice, twoĩ nĩ mũcara athi kũrĩa, no twĩ nĩ mũcara athi kũrĩa ndacoka gũcoka rĩngĩ nginya ũmũthĩ tũtĩ twamwona. Rĩu ngoro citũ nĩ ikwana kĩthagathoko mũno tondũ nĩ tugaga kaba tũngĩonire mwĩrĩ wake tũũthike, no tũtiona mwĩrĩ wake, nĩ naceririo mũno agĩcerua kũndũ kwingĩ mũno na ndoneka. Bamĩrĩ ĩno yanoha thabarĩ ya gũcaria mwendwa wayo nginyagia gĩcũa-inĩ, kũrĩa nĩ kũmwe anathomithia, no matanya mao makĩringa ihiga kuona matiamuonire, na rĩu nĩ mĩaka 22 o mamwetereire. Na agĩtũma ndi Mombasa kũu tondũ nĩkuo athomithagia tũgĩciria na mwanake wa Mbogo no kwandĩkwo athire kuona andũ make me kũu Mombasa, tondũ nambĩte kũthi warimũ kũu, na ngĩthiku na ngĩmenya andũ acu make mũtumia ũcio wake tũkĩmenyana, na gũgĩtuĩka mũndũ ti mũthiĩ kũu no arogũkũ mwena witũ, na agĩcũthwo agĩtura na mĩaka gakundi nginya rĩu tũtirĩ twamenya tũraga kũ kana nĩ kakuire tũtiũĩ.
Esther Jedaida nake mũrũ wa nyina orire mwaka mũhĩtũku mathaa-inĩ ma kĩroko thutha wa gũtiganĩra nĩegũthiĩ mũgũnda, no ndagĩka nini akĩmũhũrĩra thimũ nĩegũcenduka, no nginyagia ũmũthĩ ndarĩ acoka. Sasa ikawa masaa ya saa 6 hivi ndio akaniambia yeye anataka atembee tu afike tu hapa barabara ili arudi. Mimi nikamwambia enda. Sasa hiyo wakati wenye alienda kurudi mpaka wa leo. Ningependa tu kusaidiwa kama kuna mtu anaweza kuwa alimuona. Hiyo wakati akipotea alikuwa na slippers za blue na longi ya black na vest ndani ilikuwa ya black tena na shati ilikuwa ya maruni. Oitora-inĩ rĩrĩ rĩa Mbĩri, Susan Gĩcobu aratarĩrio ũrĩa mwarĩ wa nyina wa hakuhĩ nake mũno orire marĩ airĩtu anini, na mũririkana no kĩrĩro rĩu ĩkĩrora mĩaka 20 kuma hĩndĩ ĩyo. Nĩwe tũtũragwo na gĩcayo tũkĩũragia tũkona mwana witũ kũ orĩre kũ. Rĩu niĩ ndĩngĩciria ũhoro wake njigagwo takandĩngĩrĩra methori mwathani kabongeririkana wa mwana witũ agacoka tukamwona kana tukague mwathani na acokire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gitũ tondũ tũkoragwo na gĩcayo igũrũ rĩake. Nĩ ũndũ ũyũ nĩ ũtwĩkĩraga wasiwasi mũno tondũ ona mũndũ angĩciria acere bandũ rĩngĩ ataribotete athii rĩngĩ ararĩrĩre ataribotete andũ nĩmagĩaga na akiri cingĩ mũndũ na arorire. Bamĩrĩ ici ciothe iratarĩria atĩ metĩkĩtie andũ ao me muoyo, nao kuma njera na mocarĩ nĩmahungurĩte magĩcaria andũ ao arĩa maroiga matũmĩte itũra rĩao rĩtuĩke rĩa kuonererio na kũihũra ihoru. Aciari yake no mamwetagĩrĩra na no tũmwendaga na angĩkorwo kuhanda angĩkorwo arĩ ona tũmenyithie kanetane ithuĩ no tũmenye tũkene mũno tũrĩkĩtie kũmuona na tũkamenya kũrĩa arĩ. Tũkoragwo na mwĩhoko ndarĩ akua tondũ tũtirĩ twaigua ũhoro wa gĩkuũ gĩake, tũtirĩ twaigua mũndũ akĩanĩrĩrwo, na tũngĩigua ũhoro wa mũndũ agĩtuĩka nĩonekete nĩtũgeragia ũrĩa tũngĩmenya tũmenye nĩ nũ. No ngũtarĩra andũ kuma 10 na kĩndũ arĩa moru ndĩngĩtua gũtarĩra korwo no tũbange tarĩ kũthiũrũrũka na mĩciĩ o mũciĩ nĩ andũ aingĩ arĩa morĩte. Rĩu kĩũria kĩao kũrĩ endwa ao kana kũrĩ mũndũ ũngĩkorwo ũmonete macoke na mũciĩ nĩguo ngoro ciao igĩe na thayũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.